marĩtwa njĩtagwo Lawrence Kamoni wa Muchene, njikaraga itura ria Uthiru, nĩkuo itura riakwa thĩinĩ wa Uthiru gĩcagi Kiambu County. Ngoretwo ndĩ mũthondeki wa mariiko metaga Kuni Mbili. Gũkũ no ngĩũka njuĩkaine mũthondeki wa mariiko ma Kuni Mbili. Thutha wa kũmenya atĩ andũ nĩ marathĩnĩka makĩruga, nĩguo ndacokire kuona nĩ wega ndĩmahe ngerie ujuzi ũyũ wakwa kana no mateithĩke naguo. Na nĩ ngoretwo ngĩũruta kwa ihinda rĩa mĩaka 10 mĩhũtũku. Ndambirie wĩra ũyũ mwaka wa 2008. Rĩciria rĩrĩ nĩguo ndĩwĩingĩrĩre, ndĩcirie ũhoro wa gũthondeka mariiko. Mbere ĩyo ndarutaga wĩra wa cibarũa wa mĩako, gwaka na mawĩra mangĩ matiganĩte, tondũ niĩ kuma tene ndirĩ ndacagũra wĩra. Na hau nĩho ndonire wĩra nĩ ũrathiĩ ũguo ũkarehe gĩthĩna kuoneka. Ngĩcemania na mũndũ wanjĩrire no ende kũbundithia gũtura mariiko maya, na aumĩte Germany, nĩ warĩ Mũnjeremani, na gĩkundi kĩu meĩtaga GIZ. Magĩũka marĩ gũkũ Kenya mwaka ũcio wa 2008, makĩnjĩra tũcaranie twĩ ngurubu ya andũ 40. Na nĩ ndekire ũguo, nĩ ndethire andũ, no twarĩkia gũthoma andũ acio angĩ matiarũmĩrĩire wĩra ũcio. Nĩ ndagĩtigirwo na ngĩthiĩ na mbere, no warĩ wĩra mũritũ tondũ warĩ mũgeni, koguo kũmenyithia andũ riiko rĩu no rĩruge matietĩkagia. Ndarĩkia gũtuĩka nĩ ndarĩkia kũmenya, wĩra wa mbere waritũhĩte nĩ kũmenyeka kũrĩ andũ. Nĩ ndarutire wĩra mũritũ mũno, no nĩ ngahũthagĩra makanitha, baratha cia macibũ, mĩcemanio ya macukuru. Hau nĩho ndathire na mbere ngĩgeragia kwĩmenyithania kũrĩ mũingĩ. Mariiko nĩ mĩthemba 10. Nĩ kũrĩ riiko twĩtaga jiko kisasa, na nĩko gakoragwo na haha kanini. Kau nĩ ka mũrĩmi ũrĩa mũnini wĩ thĩ biũ, kana ga kũruga mũciĩ, mĩrugĩre yothe ya mũciĩ, gaticagũraga thuburia. Na nĩ kũrĩ rĩngĩ rĩu ũrona inene nene twĩtaga rocket stove, na nĩ kũrĩ rĩngĩ twĩtaga oven kana hofuna, na gĩkorwo tũmĩtaga hofuna ya kũruga mĩgate. Nayo rugaga ona ngũ. Mariiko makwa mothe marugaga na ngũ. Na nĩ nginyĩte handũ ngatuĩka wa gũthondeka ona riiko rĩcinaga nyama. Thuburia twakaga kũringana na size yaku, nĩguo ngugaga. No maya ma mũciĩ mathiaga na maya ma mũciĩ nĩ ngeragia gũthondeka kũringana na thuburia iria ũhũthagĩra gwaku mũciĩ. Koguo ndingĩgũthondekera riiko rĩtekũhũthĩra thuburia iria ũtarĩ nacio. Thogora nĩ ngeragia mũno mũhũthĩri ndagatuĩke wa gwĩtigĩra. Nĩ ngeragia mũno gũtwarana na mũhuko wake ũrĩa ũhana, tondũ kuma rĩa mũciĩ rĩũkaga thogora wa kuma ta ciringi 15,000 riiko rĩmwe. Kũrĩ andũ arĩa marauga gũtirĩ mawĩra Kenya, njuge wĩra wĩkuo, tondũ ũyũ ũmwe nĩ wĩra. Na ona kwa ihinda ta rĩrĩ tũraria haha, ndĩna andũ marathiĩ na mbere makĩruta wĩra 3 me handũ. Koguo njuge, tondũ ona ndihotaga rĩngĩ kũruta wĩra ũyũ ndĩ wika, koguo njuge wĩra. Rĩu nĩ thiĩte ngĩthomithagia andũ mabundi marĩa tũthiaga tũkaruta nao wĩra. Koguo reke njuge wĩra nĩ kũrĩ bũrũri-inĩ. Andũ nĩ metĩkĩre atĩ kwĩ wĩra, na mũno tũrore wĩra wa moko. Wĩra wa moko maitũ, tũtige kuga no rĩrĩa tũgweterera gũthiĩ kwandĩkwo. Mũndũ angĩenda tũcemanie nake, ngoragwo itũũra-inĩ rĩrĩ ndauga rĩa Uthiru, na no ũngĩkĩgĩa namba yakwa ya thimũ nĩ ũkũnyita. Nĩ ngoragwo Facebook page yakwa ndĩĩtaga Lawrence Kamoni. Ũngĩingĩra Facebook wone ũcarie Lawrence Kamoni, ona nĩ ũkuona gũtirĩ wĩra ũngĩ ndutaga. Page ciakwa nĩ mariiko.